Muthenya ungi wa gatatu uria wi metha-ini ni jaji Martha Koome. Na nĩ wega andũ a gĩtaro gĩkĩ magathiĩ magĩtaraga andũ a kuma gũkũ gwitũ, tũgathiĩ tũgagĩtara cio no akuma kũrĩa mwena wa Mĩrũ, tũgathiĩ tũgĩtaraga o kahora tũkĩmenyaga nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ciana na irekire class 8 na cieka class 8 rĩu anake arĩa maragĩtemirwo atĩ amwe marebehave nĩ andũ agima. Rĩu tondũ nĩ ũraruire rĩu atĩ ndũngĩteteka tondũ magimaraga December, no rĩu nĩ tondũ wa kalenda ya gĩthomo gũcenjia, rĩu thigũkũ ya wena mararĩa marĩ agima. Arĩa angĩ nao a class a form 4 nĩ marĩkĩtie igeranio, marathiĩ marĩkĩtie nginya kiumia gĩkĩ kĩngĩ, na nĩ megũkorwo magĩũka na ngwĩciria Dr. Mbuthi nĩ agĩtwĩra ngwĩciria kalenda ĩkorwo nĩ gwĩcokera, ngwĩciria nao magakorwo magĩthiĩ rĩu institution cia high learning kuma mweri wa mũgwanja. Nĩ kuga atĩa he kaũndũ tũratũmĩirwo haha, hena ciana ciĩho atĩ nĩ ũndũ wa andũ magĩthiĩ gwetha indo rũraya, mũndũ agĩthiĩ agĩtiga kana na nyina kana cũe kana o ũrĩa gatigire, rĩu mwana ũcio no mbeca atũmaga. Mwana ũmwe akorwo ndarĩ ona nyina kana ithe mĩaka 16, ũngĩ ndarĩ ona nyina, no kwaria maragia na thimũ mĩaka 35. Harĩ ciana ingĩ nacio nĩ ũndũ wa mbara cia ithurano iria twanakorwo nacio 2007 2008, no mũririkane kĩndũ gĩetagwo IDPs, ciana ciakũrire na aggression na marakara nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa yanakorwo kuo. Mbara ici cioka thutha wa gĩthurano. Ũndũ ũmwe nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ciana iria ireragĩrwo thĩinĩ wa dysfunctional family. Aciari nĩ ma separate, nĩ marũa, rĩu mwana agekora kũu gatagatĩ-inĩ, na rĩngĩ nĩ arona maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, o ũndũ ũmwe na mũciari ũngĩ ũretwo ng'enda cia ũkinyanĩria. Koguo maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtanatonya hau, tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai, Agalatia 6:3, Agalatia 6:3 ĩroiga mũndũ angĩciria atĩ we nĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩene rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. Mũndũ angĩciria atĩ we nĩwe wa bata hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩene rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. Reverend Josephat Wangoto, thathaũrĩra tu na ndũkahunjie na roho kana ndũgatũkũme, no ta tũtaũrĩre tu oro hanini, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩa? Kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno mũno mũno, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩciria nĩ wa bata rĩrĩa atarĩ wa bata nĩ kwĩhenia arehenia. Na ũhoro ũcio ũratũruta ũhoro wa kwĩnyihia. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na tũrĩ andũ a Kristiano na andũ a ikĩro ciothe, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia, tondũ o ta ũrĩa twainaga rwĩmbo tũkaina atĩ wĩnyihie nake Ngai nĩ egũkwambararia. Humble yourself before the Lord, he will lift you up in due course. Nĩ arĩkwambararia. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno. Rĩmwe nĩ twĩyambararagia mũno, na ibuku rĩa Ngai nĩ urugaga atĩ Ngai nĩ anyaraire andũ arĩa etĩi, no arĩa menyihagia nĩ amakinyagĩria wega wake. Na gĩthũngũ yugaga God resists the proud but he gives grace to the humble. Na koguo rĩrĩa twenyihia, Ngai nĩ atwambararagia, agatũtwara kũndũ tũtangĩthiĩ tũngĩaga kwĩnyihia, na agatũma tũikaranie na thamaki, na agatũma tũtonye mĩrango tũtangĩtonya. No rĩrĩa tweyambararia, nake Ngai nĩ kũrũa arũaga na ithuĩ, tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi, na Ngai ndendaga mũndũ ũkwenda kũhana ta angĩgayana glory ya Ngai nake. Tuĩkaga atĩ Ngai nĩ mwĩrĩhĩria wĩ gatũ. Nĩ mwĩrĩhĩria wĩ gatũ. Atĩ ũngĩoneka ta ũragayana ngumo. Na nĩkĩo twathomaga nginya rĩathani rĩrĩa twathomaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ arĩ wũiru, nĩ akinyagĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri nda arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Koguo rĩrĩa tũngĩenda kwĩyambararia tũhane tarĩ ithuĩ tũre worship ithuĩ enyewe, twende kwĩiga itĩ iria tũtagĩrĩire,
nake Ngai nĩ gũtũharũra atũharũrũkagia nĩgetha tũikare kũrĩa twagĩrĩire. Jesu nĩ aririe ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ handũ iruga-inĩ tiga gwĩtwara gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere, tondũ kwahota gũkorwo atĩrĩrĩ mwene iruga nĩ arĩ na andũ angĩ ekwendaga maikare itĩ-inĩ cia mbere, nawe wathiĩ weiga gĩtĩ kĩa mbere wakĩhota gũgĩkorwo ũgĩconoka mũno ũkĩrwo ũkahera haha ũthiĩ ũikare na gũkũ thutha. Koguo nĩ wega twĩnyihie mbere ya Ngai, na twenyihia mbere ya Ngai nake nĩ egũtũrathima, nĩ egũtwambararia, nĩ egũtũtuga na nĩ egũtũkinyĩria wega wake. Ucio ndegũtinda akĩgwata rĩu nani njoe mweke ũyũ wa kũmũtarĩria atĩ Reverend Josephat Wangoto nĩwe ũramataga mĩtugo thĩinĩ wa Starehe Boys Center, na nĩ njoe anake nĩ makĩrĩkia, nĩ mararĩkirie igeranio, marathiĩ na mbere kũrĩkia, kũrĩ mararĩkia ũmũthĩ, kũrĩ makarĩkia Friday, megũthiĩ marĩkĩtie ũguo. Marĩkĩte. Asante sana. No wa kanitha wa ACK? Nĩ ndĩ wa kanitha wa Anglican. Okay. Wa kanitha wa Queen? Pardon? Kanitha wa Queen. Kanitha wa kwa? Queen. Wa Queen? Ĩtagwo Church of England kana Anglican Church, na nĩguo kanitha wa Queen. Ngona ndirĩ mũkĩgu mũno. Ndũrĩ thutha. Tũgĩtaga kanitha wa Wangu. Kũrĩa wa mũtaratara. Kũrĩa wa mũtaratara. Tũcoke ngatho Reverend. No tũrĩongera kaũndũ kangĩ macukuru tono tũrakĩona tũkĩrwo nĩ kũrĩa aragio kũreceragwo aka motivational tũrĩoranagia no batiĩ gũcerera ciana citũ na ũhoro wĩgiĩ COVID-19 protocols ona ciana ikĩhingũra. Ningĩ ndĩna ndakwĩrire ũkanjĩtĩkagĩria kũrĩa arutani ũkamera nĩ anene kũrĩa university na nĩ niĩ mũnene gũkũ tũtikũgana na ngurore nao. Dr. Magi Mbothe nĩ clinical psychologist. Karibu sana daktari. Asante sana. Ngwĩtaga ũguo nĩ rĩrĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ nyonaga makĩĩta nĩ atarani, rĩu ngaigua ũru, rĩu nani ngakĩmarĩhĩria haha, rĩu kĩo ngwĩtaga Dr. Margaret Mbothe. Karibu. Thank you Ndiritu na Inoro TV na mwĩroreri ona nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ twarĩrĩrie ũhoro wa ciana na makĩria ihinda rĩrĩ ciana ciĩ mũciĩ, na makĩria ũguo tũrauga hena ciana ici irauma class 8 cithiĩte form 1, ndaigua maraikara mũciĩ nginya June, mũico June marathiĩ July. Hena ciana ici cirarĩkia form 4 ona matarĩ very sure magathiĩ university rĩ. Na tũcoke twĩyũrie ta aciari, ciana iria twĩnacio na maũndũ marĩa tũrona, he handũ tũtete raini na twĩ challenge ta aciari twĩyũrie nĩ hatũremereirwo na tuone ũrĩa tũgerie gwetha ũrĩa tũngĩteithania. Thank you. Na mwageithio nĩ Dr. Dan Irongo, ndĩrerirwo nĩ aramũrirwo aratuĩka rĩ Canon. Canon no athike mũndũ na anyitithanio hĩkĩ rĩu. Wĩra wa Canon nĩ ũrĩkũ? Wega wa Duncan nĩ leader. Arĩ leader mbere atanatuĩka Canon. Okuguo nĩ atuĩkire Canon kana nĩ leader kana arĩ? Okay, ararĩ leader mbere. Rĩu akorwo nĩ aragĩtuĩkire Canon rĩ ndimenyete hau ndananjĩra. But congratulations. No arĩ thĩinĩ wa hau. Congratulations. No rĩu nĩ ngathĩ nene mũno. Ĩyo nĩ ngathĩ nene mũno. Acio nĩ andũ arĩa mataraga bishop. No hinge mũndũ gĩathĩ. Aca we ndangĩhinga mũndũ gĩathĩ kana hingũre tondũ nĩ lay canon. Kũrĩ canon maita merĩ. Harĩ mũthuri wĩtagwo lay canon Gideon Noma. Twataga thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Rĩu Dani rĩu hau. Hau rĩu aciarĩre mwe. Rĩu kũguo araikara kũrĩa bishop arĩ. Ngũkwĩraga rĩrĩ he canon atungatĩri na kũrĩ canon lay people. Rĩu ũcio nĩ canon lay person. Aretwo lay canon. Ti ndanakora no nĩ arĩ na matonyo. Rĩu Dan ena mathaga. Ena mathaga rĩu ma andũ arĩa motungata mataraga bishop, andũ arĩa mahetwo gĩtĩo nĩ kanitha. Na ndangiuma mbere ya bishop umĩte kanitha. Nĩ Dan ngwenda gũkũgeithia Dr. Dan. Dan nĩ mũndũ wa bata mũno. Assistant Professor Joy. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ mũndũ nĩ mũndũ wa kũrĩa kwenu. Asante sana. He's a great man. Rĩu ũmũthĩ tũrenda kũrora
magi ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana citũ cia iria iragĩkire KCP na KCSE ona ũhoro wĩgiĩ career choices ũrĩa kũrĩgĩthiĩ na mbere, no nĩ ngwenda kwamba kũ identify aciari twandĩkĩirwo nĩ ciana mathire nja. Kũrĩ andũ maugaga mathiĩ Dubai nĩ rũraya, tie ndamenya wega tondũ wanaigua harambĩire kuona gũkũ atĩ ng'ania witũ arathiĩ rũraya, ũkaigua arathiĩ Oman, arĩa angĩ magagĩthiĩ kũrĩa US magĩthiĩ rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ gũkĩruta mawĩra nĩ agĩtiga ciana. Rĩu mangĩrutia ha, tondũ ciana icio ũrakora ciĩ thĩinĩ wa drugs, tondũ wa mbere itiagaga mbeca tondũ nĩ iratũmĩrwo kuma rũraya, no itigĩirwo rĩngĩ cũcũ kana guka nao nĩ makũrire mena mĩaka 80 mĩaka 70 matirĩ na megutha. Ciana ici ciĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 20 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 40, koguo kuonania mũndũ ũcio nĩ athire tene mũno. Scenario ĩyo rĩ ĩngĩrutio nakũ? Tondũ ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ mwana ena mĩaka 16 atarĩ ona nyina kana ithe rũraya. Rĩu tũngĩrutia ndeto icio kũ, ndagĩtarĩ Margaret? Na nĩ mandĩritũ kũrĩ nao ciana icio ona ũcio wandĩkĩte ndenda gwĩtĩkia atĩ nĩ life experience yake araheana. System-inĩ ya mũtũrĩre wa mũndũ ona ũngĩrora na nyamũ, mwana angĩtigithũkanio na mũciari na aciari ake, na hasa atigithũkanio na mũciari mamu wao kana maitũ wao, mwana ũcio ona ũngĩrora na nyamũ cia gĩthaka akoragwo vulnerable atĩ gũtirĩ, nĩ akoragwo ũgwati-inĩ mũno. Nĩ nyonaga mbogo nĩ yaciara nyina nĩ ora, kana gacaũ nĩ gakomire kariganĩra mĩrũthi na hiti na andũ ciothe. Na ũguo noguo ciana citũ ihana ndĩritũ, atĩ mwana ũcio akoragwo exposed, akoragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno, tondũ ũrĩa ũngĩmũgitĩra kuma mogwati marĩa mothe marĩonekana, ũrĩa ũngĩnyita mwana ũcio guoko mũtũrĩre-inĩ wake agĩkũra niwe ũtarĩ ho. Mũciari ũcio akeheria responsibility ĩyo kuma harĩ we akamĩnengera mũndũ ũngĩ. Rĩngĩ mwana ũcio atigwo na cũĩ, kana rĩngĩ ciana iria ciatigwo ciĩ ciki, tondũ nĩ kũrĩ ona magĩtigagwo marĩ aiki, angĩkorwo rĩngĩ mũciari ũyũ nĩ single parent, mwana ũcio agatigwo wiki magĩkomborerwo nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe na meikarie. Ciana icio nĩ tacio ciĩreraga, na ciana icio ikoragwo ciĩ so vulnerable atĩ me na ciana iria ingĩ ona mathukuru makĩaria, ciaku ndĩritũ ikiuga ũrĩa baba wao aramerire mamu wao ũrĩa marekire hĩndĩ ya holiday na kĩ, nĩ kũrokwo visiting day okorwo nĩ iria ciĩ high school, mwana ũcio ndarĩ ona arimũ matirĩ mona mũciari wa ciana icio, itionaga ũrĩa ingiuga ona ingĩshare na arĩa angĩ ũndũ ũkonainie na mamu wao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ mũtino mũno rĩ, na nĩ tukiuga na gĩthũngũ nĩ kuga nĩ ta childhood trauma rĩ, nĩ atĩ he relationship mwana agĩkũra athiaga akĩdevelopaga na mũciari wake, o ũrĩa maraikarania magathiĩ makĩmenyanaga na magathiĩ makĩmenyanagĩra. Na njikarĩte na mwana wakwa rĩ, niho ngũigua uga ũndũ ũkamũrũnga, niho ũkuona eka ũndũ ũkamũrũnga. Mwana ũyũ ndakoragwo na mũndũ wa kũmũrũnga, ndakoragwo na mũndũ wa kũmũthikĩrĩria, na mwana ũyũ arĩa ona ndoĩ nyina nĩ kũmũigua mũiguaga. Ũmũthĩ nĩ marakĩaria na WhatsApp na Facebook na maũndũ na nĩ maragĩka Zoom call na Skype na FaceTime, no ndoĩ mamu wao. Na risk ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ atĩrĩrĩ, atigirwo nĩ ta mwana watigirwo werũ-inĩ, o rũhuho rũrĩũka kũrĩa rumanĩte rĩ, rũgoka rũgathingithania mwana ũcio. Areragwo nĩ peer pressure ya rika rĩake,
athiĩ cukuru akora arimũ rĩ, mwarimũ ndarĩ na time ya kũnderera mwana wakwa niĩ ndathire gũthũkũma kana kũrĩa ndathire. Mwarimũ e hau athomithie. Na Reverend Wangoto no atwĩre ona arĩa twĩ nao university tũtirĩ ho tũkũrerere harĩa ũtarereire. Ithuĩ twĩ ho tũthomithie mwana ona kũrĩa ngoragwo Technical University, tũmũhe gĩthomo kĩrĩa twagĩrĩirwo kũmũhe. Mwana ũcio aciari acio tondũ matikoragwo ho gũ supervise na kũrera ciana na kũ make sacrifices iria ciũkaga na kũrera ciana rĩ, makoragwo mena mbeca na matiagaga mbeca. Ũratũmĩra mwana ũtarĩ wamenya kũ manage mũtũrĩre wake mbeca. Nĩwe ũrarĩha nyũmba, nĩwe ũraigũrĩra irio, nĩwe ũreĩkĩra maũndũ mothe, nĩwe ũrebangĩra maũndũ mothe. Na mwana ũcio ndathomithirio nĩ mũndũ one, kwamba kũ manage time yake, number two, nginya kũ manage mbeca icio ũramũtũmĩra. Kũrĩ aciari nginya maramagũrĩra ngari ũmũthĩ atĩ ũrathiĩ university na ngari. No ndarĩ onio ona ngari ĩno rĩ ũthiaga nayo na ngũgũrĩire rĩ, we no ũngĩkua no ũtangĩkua license, ona ndoĩ ngari nginya one ngĩthũka kũgũrũ no acaririe mũndũ tondũ ndakĩrĩ mũndũ wa kũmuonia ũrĩa agwĩka. Ndarĩ na mũndũ wa kũmũria uma kũ na watinda kũ, na ndoĩ kũ manage time yake. Koguo makoragwo mena freedom ya gwĩka ũrĩa wothe magwĩka tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo supervision. Na nĩkĩo ciana icio nyingĩ ũrona ũmũthĩ icio ciatigirwo ona university matirĩ marĩkia. Anjagia ĩno akauma tondũ ndarĩ na mũndũ ũramũ follow up academically kana nĩ athiaga cukuru kana ndathiaga cukuru, ena mbeca nyingĩ. Na ndĩritũ ndeke tũtige kũrora ciana kĩũga ũraihu na ũrĩa mũnene na ũrĩa na icoka. Reke tũrore mwana ũcio kana nĩ mũgima hakiri. Na kũgimara kwa mwana hakiri nĩ guidance ĩrĩa mwana ũcio ahetwo kana counsel kana gũtarwo kũrĩa mwana ũcio atarĩtwo. Kũu nĩguo kũgimara kwa mwana ũcio. No ũyũ ũtarĩ na supervision atigĩtwo ũguo erere, ndarĩ na guidance ĩyo. Na ciana ona university ona akĩrĩkia akoragwo arĩ o mwana ũrenda supervision. Ona ciana nginya rĩrĩa ona gakinya 28 years na athiage gwake mũciĩ, ndĩritũ ciana icio no tũ-supervisaga na no tũmataraga. Ũtarĩ na supervision mwana ũcio no akora. Na nĩkĩo ũrona rĩu ciana icio ũroga orĩire thĩinĩ wa drugs. Auga gũtirĩ ndawa yendagia atanyuĩte. Tondũ ena mbeca, tondũ ena mbeca, ndagaga mbeca, tondũ no aikara akĩandĩka message, mam ndirĩ na mbeca, atũmĩrwo mbeca cia irio cia mweri mũgima nĩ egũcinina na 10 days. Aratũma mbeca kũhitha thoni. Aratũma nĩguo aigua a filling gap ĩrĩa ĩtarĩ ho, ĩrĩa tondũ ndarĩ ho rĩ, gap ĩyo ya gũkorwo ndarĩ ho ti mũciari ũra supervise mwana rĩ, koguo arageria gũ cover up. Na mwana ũcio ciana ici ikoragwo na mbeca. Ũngĩrora ona arata ao makiuma rũraya magĩũka magũka na mabag maihũrĩte indo na gifts, na nĩ wega kũmarehera gifts. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, as a parent tondũ ndũrĩ ho rĩ, mwana ũcio ndũra supervise na ndũrĩ na relationship. Amba ũrũgamĩre o hau, no tũrĩũka dysfunction of family. Josephat. Separation. Atĩ kũratuĩka kĩgeranio kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene rika rĩrĩ nĩ kwaga kũrĩha thirĩ. Kwaga kũrĩha thirĩ atĩa? Warerirwo nĩ aciari erĩ no we ndũkwenda. Ta aciari aitũ no marũaga no nĩ twarereirwo tiga kwĩna mĩtino ĩrĩa yagĩũkaga. Aciari nĩ matũhete mweke wa gũkorwo tukirerwo thĩinĩ wa family unit. No gakora atĩ thikũ ici kĩrĩa twaheirwo tũtirenda gwĩka. Yet no ndĩrarĩa gĩathĩ kwa Wangoto. Yet no ngwenda kuohwo gĩtambaya na ngwenda gũtongoria. Rĩu hau atĩa naho. Na tũrerwo atĩ ũngĩrora haha atĩ more than 85% of Christians
kana onakorwo ti Christians mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Ithiramu, Ithiramu. atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwĩcukumithania na kĩũngano kĩna. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ accept the soonest possible atĩ single parents family nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa society itũ ũmũthĩ. Is a community. Is a community. Na ũmũthĩ ũyũ he mũndũ wanjĩraga atĩ thĩinĩ wa kanitha wao 75% ya church elders nĩ single mothers. Na ndĩrakwĩra ũhoro wa kanitha ya Anglican. Atata. 75% ya church elders nĩ kĩ? Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩiguĩkire tene. Ũraria ũhoro wa arũme kana atumia? Atumia. Single mothers. 75% ya church elders a kanitha ũcio nĩ single mothers. Na maratongorio nĩ Reverend Josephat Wangoto ũngĩ. Na maratongorio nĩ mũtungatĩri ta niĩ. Na na nĩ ndatheka nĩkĩ? Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ nĩ atĩ no mũhaka twambie kũ accept those realities. Na single parents family rĩ kana single mothers family rĩ especially Gĩgĩkũyũ-inĩ mũno na ti single parent nĩ single mother, tondũ athuri matigwo nĩ moĩ kwĩhang'ĩra na ihenya na magacaria atumia angĩ. No na thĩinĩ wa society ya Gĩkũyũ ndĩrĩ single father mũno, ĩkoragwo na single mothers. No ũhoro ũcio ũrĩ maũndũ maingĩ marehaga, mamwe nĩ by choice, arĩa angĩ nĩ by default, magekora atĩ nĩ matuĩka single mothers. Kũmwe rĩ nĩ airĩtu magĩire nda matahikĩte, na koguo ũhoro ũcio ũgĩtũma nĩ maremirwo nĩ kũhika kana nĩ kwagire opportunity ciao cia kũhika. Arĩa angĩ nĩ andũ matonyire thĩinĩ wa kĩhiko na magĩikara kĩhiko kĩarĩ kĩega, no gũgĩkinya handũ kĩhiko kĩu gĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Koguo mũtumia agĩtigwo akĩrera ciana ciake. Arĩa angĩ nao nĩ arĩa rĩngĩ maikarire thĩinĩ wa kĩhiko nake mũthuri agĩkua, na thikũ ici kwĩna maũndũ ma mũthemba ta ũcio mũno. Ndĩrathikagĩrĩria ũhoro wa anake arĩa marakua especially thĩinĩ wa anake arĩa maratwarithia nduthi, atĩ aingĩ mũno ao nĩ marakua na magatiga atumia ao makĩrera ciana ciao marĩ oiki. No rĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũrĩa Ngai ombĩte family nĩ atĩ nĩ father figure nĩ very important harĩ ciana cigĩkũra. Koguo ũkekora mũtumia ũcio nĩ araruta wĩra wa mũthuri na akaruta wĩra wa mũtumia eta mũtumia. No nĩ arĩ na limitations, tondũ maũndũ mamwe ma ithe wa ciana we ndangĩhota kũmeka, na agakorwo atĩ ona angĩenda gwĩka nĩ egũkorwo nĩ ona mamwe ona angĩgeria gwĩka atĩa ndangĩhota kũmeka. Nĩ ndanerorera situation ya single mother arerete mwanake agakinya wa kũgimara, na single mother akaplan we no gũtwara mwana ũcio ageke atĩa akaruge, na tũgũtũmĩra kiugo kũrua tũtikuga kũgimara. No gũtwara mwana tarĩ ũrauga ciana cia ihĩ iratwarirwo nĩ manyina koja hĩndĩ ĩno ya covid ikarue. Thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ũrĩa ũhoro wa kũrua ũrĩa wabangagwo rĩ, mwana kana kĩhĩ gĩkwaria na ithe kana ithe aria na kĩhĩ akĩmwĩre nĩ ũkinyĩte ihinda rĩa kũrua, kana nake kĩhĩ gĩthikĩre ithe ndĩrenda gwĩka atĩa, ndĩrenda kũrua. Nĩ ithe kũrĩ mwana kana mwana kũrĩ ithe? No yume from either side, tondũ rĩngĩ mwanake nĩ akwĩrĩrĩria ũhoro ũcio athiũrie ithe, kana nake ithe nĩ ekũmenta mwanake ũcio amwĩre atĩrĩrĩ na gwakinya hĩndĩ ĩna nĩ tũgagũtwara kũna ũthiĩ ũkarue. No nĩ waigua ĩno nĩ family ya single mother ararera twana tũhĩ twake na nĩ twakinya hĩndĩ ya kũrua, na we nowe ũkũbanga kũrĩa megũtwarwo kũrua, nowe ũkamatwara na nĩwe ũkamacokia, na macoka mangĩkorwo matarĩ ahonu rĩ, nowe agatigĩrĩra nĩ meka atĩa, no nyina ũrĩa thiaga kũmũcenjia, no nyina ũgatigĩrĩra nĩ mahona biũ. Nĩ ndona situation ya kahĩ kainũkĩte mũciĩ gatarĩ kahonu, nyina arigagwo egwĩka atĩa, tondũ rĩu kĩmwana kĩrera nyina nĩ ndĩraturwo, nake nyina akarigwo egwĩka atĩa, agoka gũtũcaria ithuĩ
utwira riu ri mwanake wakwa arokire Nigitogotire atari muhonu nie ngwika atia tondu na ndahotete gwiciria atiriri ni agona gucaria mutiri wa mwanake ucio tondu na mundu wa kumutara maundu macio no muhuragirwo ni atumia riu ta kanitha ucio uratongorio ni mutungatiri ucio wina atumia ingi uguo ri thiu acio hi neo mahuragira makamoria ciuria icio ni mekuhura thimu moria mutungatiri mwana wakwa ri ni aracokire mucii atari muhonu ngwika atia ingĩrerwo ithiaga ikarua tondu kwina andu marenda guthondeka mbeca magetha quack makaruga uria gutagiriire no riu irua ni riatuikire commercialized nona group ici nyingi iratinda ikiuga uhoro wa kuruga matire na bata ni mbeca andu marenda ni matiga gutinda makihuthira language nyingi no mauga ni mbeca mareka atia ate maumire peupe irua riria ithuĩ tũĩ ria gĩgĩkũyũ mũndũ ndaumaga atahonete no kũratuĩka marautwo mbere tondu nĩ marenda gũtigia mahiũhiũ rĩu tondu rĩu nĩ ũrabangĩte budget yaku magũikara thikũ 10 kĩrĩa marĩrĩaga facilitators na kuo ũkomborete na nĩ gwakinya thikũ 10 nĩ ciathira na mbeca ciaku nĩ cieka atĩa na nĩ ũrenda baida koguo no mũhaka ũreke mainũke ona mako matarĩ ahonu mathi makahonere na kũu mbere rĩu mũtino rĩ nĩ atĩrĩrĩ amwe rĩ maracoka nyũmba cia single mothers na rĩu ona no ĩgo kwa single mothers gĩcagie kũu nĩ kwegega ĩ kwĩna wariĩ amwe nĩ gũkũ Nairobi nĩ single mothers na araikara nyũmba karumu kamwe na mwanake wake ũcio ũraumire kũruga na ti mũhonu na marĩ nyũmba ĩmwe harĩ ona tũtanda twĩrĩ thĩinĩ wa karumu kau kĩa kĩmwana na gĩtanda kĩa mũtumia kũrĩa akomaga na koguo ona akorwo no kũrĩcario mũtiri arĩtirĩra mwana ũkarumu karĩkũ karumu gaka nyina arĩamba gũthiĩ ndũnyũ nĩ nyina ambia thiĩ thoko kana thiĩ maũndũ mangĩ he mĩhang'o mwana wake atirwo arĩkia gũkĩhona mageka atĩa rĩu ũkona nĩ circumstance nditũ mũno na ũndũire witũ wa Gĩkũyũ ndwarĩ na single mothers nĩ twarĩ na njĩra ya kũintegrate airĩtu kana agĩra ihu kwao mũciĩ nĩ kwarĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra mũirĩtu ũcio ndagaikara arĩ wiki ya kũhumbwo thoni nĩ akahikio nĩ mũndũ kana arohikio nĩ mũndũ mũkũrũ kana akũhikio nĩ mũndũ mũkũrũ kana akũhikio arĩ mũtumia wa kerĩ nĩ kwarĩ na njĩra ya kũintegrate atumia a mũthemba ũcio na rĩu thikũ ici rĩ tũreka maikare marĩ oiki na niĩ ta mũtungatĩri ndoneka ngĩ-associate nake mũno rĩ ũgũcukwo mũno nĩ ngũcukwo mũno atĩ kanitha-inĩ nĩ nyonaga ngiumagara mũno na single mothers kana widows atĩ wĩna appetite nĩ ũroneka mũno na andũ acio no wĩũria atĩrĩrĩ ciana cia mũtumia ũcio rĩ they need a father figure nĩ irabatara ithe koguo harĩ mũndũ ũtagimarĩtie mwana wake ethe no mũhaka hagĩe na father figure kana nĩ brother ya mũtumia ũcio kana nĩ mamawe no mũhaka hagĩe na ithenya rĩu rĩa baba no mũhaka rĩikarĩrwo nĩ mũndũ tamborũgamio hau atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ no hihi ũngĩenda to we nĩ njũĩ nĩ ũkĩgimarĩtie mwanake ũngĩenda gũtũhe experiences ciaku tondũ harerwo atĩrĩrĩ more than neno nĩ statistics ĩrekirwo mũthenya ũngĩ ũigue haha ndeto nĩ nyingĩ harĩ atumia 6 harĩ atumia 10 kwĩna ũhotekeku nĩ magatuĩka single mother matanakinyia mĩaka 45 Kenya na ĩgatuĩka na hena tu Canadian sociologists nĩ mekĩte ũtuĩria ũyũ na gũgatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ta ithua mbere rĩu ũngĩũka Kenya rĩ no uge nakuo rũgongo rũrũ na ithuĩ no ũkorwo nĩ ithuĩ na ithua mbere na gũgacoka gũgatuĩka atĩ Kenya also nĩ ĩtongoretie mũno harĩ kũgĩa ciana nja wa kĩhiko koguo tũroiga mũtumia wothe ona ũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko kũrũga mĩaka 45 no ana aingĩ 6 magakorwo hihi marĩ makwĩrĩrwo nĩ athuri kana nĩ matiganĩte nĩ kuga atĩa society ĩhana ũguo ĩno noyo ĩrĩũka harĩ maũndũ maya mothe tũragweta macio mamwe nderwo hena mũndũ wanyandĩkĩra atĩ hena mũndũ nake kĩũngano gĩake aspecializaga na atumia taci titeo weko yake ĩyo nĩyo niche market
nĩyo target client. Nĩ Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga mũndũ ekaga ũrĩa kwenda. Tũtiratheka tondũ population ĩyo ndĩrĩ na bata na gũtungatwo na ndĩagĩrĩire gũtungatwo. Nĩ magĩrĩire gũtungatwo na me needs very unique gũkĩra kĩrĩndĩ kĩu kĩngĩ. Na no njĩre mũtungatĩri ũcio Reverend Wangoto arauga njuge ũcio nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ wa I think very few atungatĩri arĩa marecognizĩte atĩ ona atumia single mothers nĩ marĩ leadership skills. Na nĩ magĩrĩirwo nao kũ-includewo maũndũ-inĩ na ũtongoria-inĩ wa kanitha. I know wakinya kanitha andũ nĩ mekũ-argue maũndũ different nĩ ũndũ wa ũhiki na kĩ na kĩ, but at least ndona nĩ arecognizĩte atĩ onao rĩ no maheo position na mena gift na talent na mangĩtongoria. Gũcoka kĩũria-inĩ gĩaku Ndiritu, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, research ĩyo rĩ nĩ possible na no ikorwo ĩkĩaria ndeto cia ma. No tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ atumia acio magĩkinya age ĩyo rĩ, one no akorwo mũtumia wa ndigwa, kana number two no makorwo matiganire. Ngũcoka harĩa Reverend Wangoto akinyia, njũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ũragiĩka na mwana wake wa kahĩĩ kũgimaria rĩ, mwana ũcio ona atanakinya gũtwarwo nĩ arathiĩ kũgimara rĩ, he ikinya rĩngĩ rĩakinyagwo kabere, nĩ athiaga kũhoya kĩrathimo, athiaga ũihwa kwĩ mamawe, na mamawe ũyũ rĩ nĩ brother ya mamu wao. Brother ũyũ ũmũthĩ Ndiritu eha? Kwĩna COVID. Okay, no rĩrĩ etereire nginya rĩrĩa onake mamawe ũyũ rĩ akirire, akiona mwarĩ wa nyina ararera mwana wake wa kahĩĩ wiki, agĩkira agĩeterera nginya rĩrĩa mwanake ũyũ agakinya age ĩyo rĩu oke nĩgetha oke amũrehere mũrĩngĩti kana kĩheo kĩrĩa kĩngĩ rĩ. Koguo we ena bata na kĩrĩa akareherwo nĩ mwana ũcio, no ndarĩ na bata wa mwana ũcio akũra atĩa na ndarĩ ho amũtare. Na tondũ ndikwenda kwaria harĩa athuri arĩa Agĩkũyũ maragia rĩ, mamawe ũcio ena bata, nena role yake, nena place yake maica-inĩ ma mwana ũcio, na nĩkĩo mwana ũcio atangĩathire kũgimara atambĩte gũthiĩ kwĩ mamawe. Korwo mamawe ũyũ nĩ arealize kabere nyone mwana wa Margaret nĩ agakinya hau na nĩ agoka kũrĩ niĩ rĩ, kana nyina ho kana nyina ndarĩ ho tondũ ndakĩagĩrĩirwo kũrũga ihinda rĩu kana step ĩyo rĩ, mamawe ũyũ rĩ aregire gũtuĩka active maica-inĩ ma mwana ũyũ nĩkĩ? Tondũ ona nĩwe ũngĩanyitire mwana ũcio guoko mũtungatĩri, ona nĩwe ũngĩoire mwana ũcio kuma kwĩ mwarĩ wa nyina ihinda rĩu rĩakinya, amwĩre atĩrĩ rĩrĩa agoka ũkamũrehe gwakwa rĩ, na niĩ nĩ ngoerera kuma kĩ? Kuma hau. Ona okorwo nĩ mbeca atarĩ rĩ, ndakĩnengerwo mbeca nĩ mwarĩ wa nyina ĩ, but anyitĩre mwana wa mwarĩ wa nyina kĩ? Guoko. Na tondũ wa breakdown ya social structures icio tũrauga Ndiritu rĩ, mwana ũyũ waciarirwo rĩ, rĩngĩ nĩ magĩ-separate rĩ, no arĩ na relatives mwena wa ithe. Baba we mũkũrũ na nyina mũnyinyi marĩ o kuo. Kĩrĩa atumia moigaga atĩ thoguo aringirwo nĩ kĩrori. Na njĩre mũtwĩroreri ndũkanahĩtie mũthenya ona ũmwe ũhenie mwana ũcio, ũhenie mwana ũcio atĩ ithe wa mwana eho rĩ, atumia ũngĩmera atĩa? Tondũ rĩu no wera mwana atĩ aringirwo anga nĩ kĩrori anga agũire na arĩ kuo, wagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndũkanere mwana ithe nĩ akuire e muoyo, tondũ Ndiritu mwana ũcio no athiĩ na acemanie na ithe mũthenya ũmwe, na angĩmenya nĩ kũmũhenia wamũhenirie. Number one,
trust ya mwana ucio hariwe ni guthira ithiraga mwana akajia kuria atiriri ni ati ungi utanjirite undu uwi social structures ici ri mwana uyu wa single parent ri ni ari ithe handu na gutire mwana mwiritu ucio anyita ndeo andu a mwiritu ucio ni moi mwanake uria wari responsible wa mwana ucio tondu no agiceraga na ni moririe mwari wa nyina na ni moririe mwari wa nyina no responsible na mwari wa nyina ni amerire no responsible koguo mwana ucio ti ati ndari andu ao uria matigana na ma separate ri ni ari andu ao a mwena wa baba wao no muthi ndirituri mwana ucio kava athie na nyina tondu andu aya mwena wa muthuriri kwahoteka ona matiramenda nigetha ciana ici tikanoke kugaya tumigunda kana kindu giothe koguo mathiri ni matwehereria ni matwehereria thina ucio mutumia uyu single mathari ona kuria aciarirwo ri ona ni ugukora matiramwenda nigetha ndakanacoke mucii gutuike kamugunda karia gekuo ri ekindu ageka atia akagaya ugakora mutumia ucio single mother wiki na ndari na mundu musapotaga riu ni arimie ti kuria umire kuria aciarirwo ti kuria athiite akihika na society na kwa wa ngoto no arona ritho ringi ati mutumia wahota gututunya athuri aitu ona gwakinya ni kwa murwo mothers union acio metagwo associate members matingirwo full matingitwo full members tiakinyaniru ni mari agiathe ni makuria giathi no ni thutha kuhanga muno not full members metagwo associate members haya iyo ni stigi mengi undu ri ungi uria ndirituri turaria uhoro wa mama we wa mwana utariho no tari present na aithe mukuru na ithe munini ya mwana matariho acio ri ni athuri mena micii yao ungikorwo ni waremirwo ni uria wa your sister muciaranirwo nake ri ndiritu izita surprise umuthi ati mama uyu mucii wake niguo kaharagana na cio ciana ciake ri cituike ciana cia single mother tondu ungikorwo gutire hindi ungituika atiriri ati we responsible waku mucii na mutumia waku na ciana ciaku no nduri responsible muturire-ini na maundu-ini maya mangi mothe gutingihoteka koguo onaya tukiuga atumia magikinya age ya 45 na mutumia ndahikaga ndiritu akauma mucii kana uharagane na gwitikio na muthuri ndahikanagia nigetha ena mwihoko ati mucii uyu ni ugeka atia ni ukaharagana ni twagirirwo twiyuria atiriri is it possible gugigakinya hau ri hari na ihingica ringi andu a family ni mokire maingirira ni maruga mutumia uyu tutikumwenda muthuri uyu tutikumwenda mutumia uyu umite mucii utari indo muthuri uyu umite mucii utari indo is it also possible muthuri ni aremwo ni responsibilities ciake na aremwo ni responsibilities ciake ri mutumia agakioya maundu mothe ni agithire nja muno mutumia ucio ukirwo aikare o hau o muthuri uyu agithiage kuria guothe arenda guthii agagicoka haya muthuri uyu ringi ni mucii uyu ni ugiire haro muno ona handu ha gukirerera ciana mucii wina njuragano ri ona kava mundu magarite kite atia athiite koguo ona tutana pointer finger turie micii niki kwina single parents ri ni twambe tuyuria atiriri kihumo ni haha hitanire what are the circumstances niki giakinyirie mucii ucio ukinye hau ati mutumia ni umanieka atia taborogamire hau niguo atumia matiga uge ni twa mahura muthuri ti wa ndeto ni nguria kiuria very unpopular then ni opportunity ya arume na uguthie guclaim ciana ici kwa muhiano uguo ndagitari Mbuthiga ni mwahitania tondu rakora ni displaced aggression fujo na barere mwari nayo nayo kehita ciugo ile ciothe ciete no nake ndakona mwana ndakona guseparate gwikira wedge urekira rugiri ni undu wa mwana na warumeri ni mabatie nao ni ha kirikano kiugaga ati ciana ngana maithe ni ha kwa handu kirikano kiugaga kiugaga ati kirikano ni ngoka
kurehe mbara gatagati ya ithe na mũriũ. Rĩu nawe ngũrie rĩu ta mũtongoria wa kĩũngano na ta mũthuri Mũgĩkũyũ rĩ, na athuri no maumagare mathiĩ maclaim ciana ici ciao. Nĩ tondũ ta indo igua gũkĩrwo atĩ ciana nyingĩ igĩtwo nja wa kĩhiko, ĩyo nĩ kategori ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ nĩ mwakĩũranirwo na mũndũ agĩthiĩ, tondũ ũracoka ũgakora ta hena mũndũ wanyandĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ arakarire mũno, mwarĩ wa nyina makĩrũa na mũrũme, no igua ndinatũmĩra mũthuri, natũmĩra kĩ? Mũrũme language. Koguo akĩoya mwarĩ wa nyina na ciana ciothe agĩcirera ta ciĩ ciake, okay, na agĩciethera nginya mawĩra. Nao kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ atĩ ciana ici ciagimara ciacokire ikĩgera kawaru itiĩre mamawe, igĩthiĩ gwetha ithe ũcio mbũrĩri, na makĩmacokithania matekwĩra mamawe ũrĩa mareka. Ndiũ kana no ũkinyĩre tũgĩcoka nĩguo ndigagũtinie. Reke ngĩkwĩre Nderitu, nĩ gũkoragwo na nyota nene thĩinĩ wa mwana o wothe kũmenya ithe arĩo, na ndũkanagerie hingo ona ĩmwe kũgiria mwana kũmenya ithe arĩo. Aya nĩ moĩ, aya nĩ moĩ, no nĩ gwatigana. Ona arĩa moĩ kwĩragwo thakame nĩ nditũ kũrĩ kĩ? Kũrĩ maĩ. Na ũndũ ũrĩa niĩ ndanera aciari na ciana rĩrĩa ndanekora situation ya kwarĩria ciana, mbara ya mũciari ũyũ na ũyũ ũngĩ ndũkanaingĩrĩrie ciana gatagatĩ. Kĩrĩa mwarũĩra nĩ inyuĩ, kĩrĩa mwarũĩra nĩ inyuĩ mwarũĩra, na kũrĩa mwamenyanĩire na inyuĩ moĩ kĩrĩa mwamenya. No nda apply ta mũciari. No ndũkanaingĩrie ciana thĩinĩ wa mbara ya aciari. No na mamawe nĩ arute, nĩ harĩa heragwo atĩ tenda wema nenda zako. No arerire ciana, no arutire wĩra ũrĩa wekire atĩa, no harĩ kĩndũ ũtangĩhota kũmahe kĩrĩa maheirwo nĩ ithe. Ndũngĩmagaithia ũithe. Ndũngĩmagaithia ũithe. We wĩ mama wao, no arutire wĩra ũrĩa warutire na Ngai akũrathime. No ndũngĩgiria ciana ici gũthiĩ kuona kĩ? Gwetha ithe wao. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru athuri mekaga, niĩ harĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, weterera rĩrĩa mwana aneneha agĩa tũindo, akorwo nĩ mũirĩtu nĩ arathiĩ kũhika, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũroka kwĩyumĩria atĩ no ithe wa kairĩtu karĩkũ. Atĩ ũgĩthwa atĩ mũkonyo nĩ ũkũmaroga. Rĩu nĩ hĩndĩ waririkana no ũmaroge. Atĩ nĩ ngũmũgeka, ngũmũikĩria rũhuho. Na ciana ici kĩmira, ndũrĩ wamenya kĩrĩa marĩaga, ndũrĩ wamenya kũngania rũracio, ndũrĩ wamenya wĩra ũrĩa magereire, makĩrwara, makĩhona, magĩka maũndũ marĩa mangĩ ndwarĩho. No rĩrĩa maneneha matuĩka andũ agima, nĩ airĩtu anene, nĩ anake anene, nĩ magĩa mawĩra, rĩu no ambĩrĩria kwĩyumĩria atĩ nĩwe kĩ? Atĩ kũreclaim fatherhood. Kũreclaim fatherhood. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũreclaim ciana ciaku, ciriclaim rĩrĩa ciĩ nini, rĩrĩa hena thogora wa kũrĩha. Nĩgetha ũrĩhe thogora ũcio, nawe gĩtĩo kĩu nĩ ũgwĩka atĩa? Na nĩ ũkagetha. No ũngĩeterera rĩrĩa atĩ mũirĩtu atuĩka nĩ arenda gwĩka ũhiki, nĩ arenda kũracĩrio, nĩ arenda maũndũ ma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo weyumĩria. Kana waigua mũirĩtu mwanake nĩ aranenehire na gakari na tũindo tũnene na you know all that. Andũ matikanyua buroti na thayũ. Ũreyumĩria. Hĩndĩ ĩyo rĩu we wĩ conman. Ndũroka gũclaim ũithe na ndũnoka kũrumana kana kũrathimana. Rũgamĩra hau. Ĩyo nĩ point. Ndĩrenda gũcicitiza. Angĩkorwo ũguo nĩguo hana wetwo nĩ conman nĩ mũtungatĩri, abatiĩ kwamba gũthiĩ gwetha mũhera handũ. Tũgomba gũikĩria twĩna Dr. Magi Mbuthĩ kuma Technical University, na ningĩ twĩna Reverend Josephat Wagoto, niwe ũkoragwo akĩramata na kũbacĩrĩra ciana cia ihĩ cianake kũrĩa mwena wa Starehe Boys Center. Mũthenya wa ũmũthĩ ndamenyithio thĩinĩ wa Judicial Service Commission ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ agĩthuthurio na agĩthũrimwo nĩ Justice Martha Koome. Ũkĩmenya twĩna andũ ta 10, no ndagĩkũrire njetereire athuri erĩ hau, wakiri Ngatia Friend na William Ouko, acio anga ndĩna interest. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.